Kwiragwo kanitha niguo gituge kia bururi na guku ni ku andu othe monganaga niguo kuhoya mari hamwe niguo kurutwo njira iria magire gukorwo magithingata mitugo-ini yao. No muthenya wa umuthi ndukuhanaga ta mithenya iria ingi kuri aikari a Ndenderu kaunti-ini ya Kiambu kuria magire na ihinda ria gukungwira hamwe guku atungatiri makiumbwo thumbi ya guthii gikiro kiu kingi utungata-ini wao. Kuringana na mutungatiri wa kanitha uyu na uria kwambatagirio gikiro gia gutua muthi kafu George Kamau ne ugite ati ndumiriri nene hindi ya igongona riri ni kunyitithania Akenya kuria mahinyiriirio kwendana na kuiga thayu. Ona kuigirwo thumbi tikuo kwina muico wa maundu ni kiambiriria ya gutuma ati ndumiriri ya guthii na mbere tukiaragia uhoro mwega wa Ngai na kurekanira na kuohanira iyo ni undu mire turabatara guthii na mbere tukihunjagiria Akenya. Oho akiuria Akenya kuhoera bururi hamwe na atongoria niguo kwiyamurania na ciiko njuru iria cikoretwo ikiyumiria mahinda kwa mahinda. Tutigirire ni twathii na mbere kuhoera kinya thirikari itu na nigetha bururi ugie na thayu ona hote gutherema. Ni ndeto iria nyitetwo mbaru ni atungatiri kuma kuri makanitha mangi. Wakati umefika wake up spiritually ili tuamke kiroho. Wake up. Riu kanitha ukionekana kunyita itemi hari waki wa bururi gutigirira kwina thayu na kunyita thirikari mbaru bara-ini ya kurwa na ungumania. Handu-ini ha Kameme TV mutamburuko wa mohoro njitagwo Wainaina wa Kiarie.